kaunti ya Busia ni mwe ya kaunti iria ciũĩkaine mũno harĩ kũnyita mbaru mwahũ wa ODM. No icera-inĩ rĩa mũnini wa mũtongoria wa Flori kaunti-inĩ ĩno, aikari matinagonderera kwĩyumĩria kwamũkĩra mũgeni wao. Mũcemanio-inĩ ũyũ atongoria matarĩria ũrĩa ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga icũngĩrĩirie gĩcigo gĩkĩ kũriganĩra mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere. Njia ngapi zimeipigwa hapa Lami, hapa Samia kwa hiyo gudi za handshake? Iko kweli? Si bado tunaendelea na zile shida? Akĩhũrĩra ndebe Ruto aroiga niwe ũrĩ na ũhoti wa gũtigĩrĩra icigo ciothe cia bũrũri nĩ ciigananio gwakinya nĩ maũndũ mokũria. Tulikubaliana na rafiki yangu rais ya kwamba lazima tubadilishe siasa ya Kenya. Tuondoke kutoka siasa ya chuki na ukabila. Tuelekee mahali tunaunganisha Wakenya wote ili tuweze kushughulikia mambo ya maendeleo. This time around, we have to work with a friend you can trust. And that friend is William Samoe. Unaelewa hiyo? Umetambua mama mboka kama ni Mkenya, kama yule mkubwa mwingine. Bila wanachochipanga, wewe unachipanga na mtu mdogo. Mifago mingi yothiwa na mbere ĩrĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya Jubilee, Ruto aroiga nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũhoti wake wa gũkorwo agĩtongoria bũrũri. Hiyo kazi mbili imebaki, inataka mtu mwenye anaelewa. Hiyo kazi mbili imebaki ni kutafuta ajira kwa hawa vijana, wapate ajira, wafanye kazi, walipe ushuru, watusaidie kupeleka taifa letu mbele. Ishigo inesha buda langi, funyula na matayos ni kurutu watafanirie mĩcemanio yake. Ino yaya gukorwere mĩcemanio yake ya mwisho ihinda inerea thiko mirogweta tuigoka, dhudha wa mĩcemanio yothe oteti, kurũgamio guothe furorine ni mũtongoria wa furori. Gerifo otera Inoro TV retuare kwa ni wabui wa masharia.